nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. SMS iria iraingĩra ciĩgiĩ mathukuru no nyingĩ mũno. I mean high school and our cooks are cooking bad food. We are almost to ban the school. Twere nĩ thukuru ũrĩkũ ũcio no twende kũmenya na gũcina thukuru tondũ irio ti njega. That's not the solution. That's not the solution. Kava mweke ũndũ ũngĩ no ndũgathicina thukuru. Maitũ wanyu na thoguo no megũcoka marehe cukuru ũcio mũgũcina. Nĩ Nũngari ũhoro wa quarantine. Nĩ ũhoro gĩthũngũ mauga the elephant in the room. Gĩkũyũ tukauga ona tutimakagio inyuĩ ona mũtimakagio nĩ njogu. Ta thegere ngĩingĩra nyũmba kĩũria gwĩka so thegere ĩrĩa ĩ nyũmba gwa kahinda gaka rĩ nĩ ũhoro wa Ebola. President ararũgamire arauga niĩ nĩ njĩtĩkĩrĩtie quarantine ĩno yũke na tũraiguanĩire na andũ megwĩtwo America nĩguo ĩngĩkana kinya gwitũ nĩ tũgũtigwo na facility. Haya, thengiũ mũno Njenga. Nyambe njuge atĩ kũrĩa gwitũ Njatha-inĩ transformer nĩ ĩrahĩire Hwaĩ. Please Njatha-inĩ andũ a Kenya Power magĩthiĩ kũu na nĩ ũronire Hwaĩ makiuga nĩ gũkũgĩa na blackout bũrũri wa Kenya. We are back into those days kũrĩa kwagĩaga rationing ya thitima. So nĩ wega mũno mangĩgĩkĩrora. Njuge atĩrĩrĩ, niĩ maũndũ mamwe ona ũngĩciria ta mũndũ ndiũĩ mũndũ akinya at what level ũka switch uga trade mũndũ muoyo wa mũndũ ũgatuĩka atĩ nĩ kĩndũ gĩa kũgamble naguo. Ũguo tũrauga atĩrĩrĩ, gũtirĩ hĩndĩ ũngĩikia kara mwaki-inĩ ũkĩmenyaga kara kau gatikuma hau gatigũ survive. It is very unfortunate angĩkorwo Ruto arekire ũguo sobali aigĩ atĩ nĩ tũgatigĩrwo facility. Mũini na arohurũka ũhoro wĩtagwo Joseph Kamaru aigire atĩrĩrĩ, mwatũraga rĩ nĩ makamũikĩria kura. Ũngĩikara atĩa Njenga bũrũri ũyũ hĩndĩ ĩrĩa twĩna mathĩna maiyũire mathibitarĩ thikũ ici wonaga andũ maratwarĩrwo irio thibitarĩ arĩa angĩ marakoma atumia erĩ magĩte ciana. Ũgacoka ũkaigua mũndũ ũracaina bill atĩ tũreherwo mũrimũ ũngĩ. Is it nĩ maũndũ tũtarĩ namo enough, nĩ mathĩna tũtarĩ namo enough tũkĩreherwo mathĩna ma Ebola. Ũguo injini igire atĩrĩrĩ, ndege ĩno ndĩroka ĩ wiki eroka na arwaru kana ũkĩrĩa mararehe. Kwĩna andũ aingĩ maratuĩka involved. Oho rĩ kũrĩ na mũndũ ũrĩa ũthiĩ wa boda boda aingĩre kĩrĩa athiĩ facility ĩyo nĩguo kũgĩa na interaction na mũingĩ. Koguo rĩ it is a sure bet atĩ andũ nĩ mekũragwo nĩ mũrimũ ũyũ. Tondũ ũngĩhota atĩa kũgirĩrĩria tarĩu ndũkĩgwatanagio na kũhihia no nĩ kũhutania ũkũhota atĩa gũthima atĩ ũyũ tondũ nĩ wa kũndũ kũna rĩ ndekũnyitwo nĩ mũrimũ ũyũ nĩo mekũnyitwo. Haya wa kerĩ rĩ that scare gũkorwo atĩ kwĩna guoya ũcio wa andũ tondũ thaa ici Njenga ũngĩigua mahahũra andũ mamakĩte atĩ thengia wa maũndũ marĩa tũragerera twĩ ta bũrũri ciana icio iraiywo gũtirĩ mũndũ warĩtie ona arĩa me mbunge gũtirĩ mũndũ ũkĩte akauga nĩ arahũrana na ũici wa ciana. Macukuru ũguo maracinwo ndionete andũ maroka makauka ũrĩa. On top of that tũreherwo mũrimũ ũngĩririkana Trump rĩ tondũ nĩ njugaga nĩ twendete mũno maũndũ ma America na nĩkĩo tũkĩrĩ na quote and quote a good relationship ya gũtũma atĩ no tũreherwo nginya vaccine Kenya. Trump aigire atĩrĩrĩ ciana ciragĩa mũrimũ wa autism nĩ ũndũ wa njanjo vaccinations. Yes, njanjo igakĩra tondũ America ũtwaraga mwana engineer agathecwo njanjo 5 iria oya atĩ we wathiĩ rĩ mwana gũkũ athecagwo ya either mĩeri 6 kana ya mĩeri 9 njanjo ĩmwe no ũgakora kũu nĩ njanjo nyingĩ mũno koguo mwana ũcio ũramũ put at risk. Nĩ rĩ twakinyire atĩ Ruto nĩ egũkĩra ũmwe tu atue matua ma andũ arĩa othe me Kenya thengia wa andũ agima andũ akũrũ ciana andũ vulnerable makũtuĩka akũnyitwo nĩ mũrimũ ũyũ. Kũraregire kũgĩa na public participation andũ moria atĩrĩrĩ nĩ wega tũgatigĩrwo facility and again tũrenda kũrelate na kĩndũ kĩũru nĩkĩ ka tũtangĩreherwo maendeleo mangĩ mega na njuga atĩrĩrĩ ũngĩkona Njenga mũndũ agĩkwĩra nĩ tũcenjanie gĩkĩ na gĩkĩ most of the time akũheaga kĩndũ we ũrĩa ũrakwĩra rĩ oyaga kĩndũ kĩrĩa kĩnene we ũgatuĩka nĩ ũrahinyĩrĩrĩka. Mabũrũri marĩa mothe twĩna mũrĩ
na mũrimũ ũyũ wambĩrĩirie 1976 Congo rĩ kũraregire gũcario bũrũri ũngĩ thĩinĩ wa Africa nĩkĩ? Why Kenya? Because that is the biggest question. Why Kenya? And why kũrĩa Gĩkũyũ kĩrĩ? Why? These are questions twagĩrĩirwo kwĩyũria. Na nĩ twagĩrĩirwo ithuothe tũthiĩ nja tũrũrũngane na tũrege. They need either to review kana ngo nĩ mbeca igũcokanĩrio kana kĩ, no nĩ tũrarega ta bũrũri. Bũrũri ũyũ twĩna maũndũ maingĩ mũno. The last thing we want nĩ kuongererwo Ebola. Number 2, ũrathiĩ mathibitarĩ ũkaigua gũtirĩ nginya ndawa. Twĩ na mũrimũ ũyũ kweli? Haya nĩ gwagĩtuĩka ta rĩu ndĩraiguire America makiuga atĩrĩ it's only that ĩyo kĩrĩa motungata mau mekũheo Americans ithuĩ a Kenya. Na kũu gũtikĩrĩ atĩ nĩ island atĩ nĩ handũ heigĩte no kũrĩ na andũ maikaraga kũu. Rĩmwe niĩ nĩ makaga nĩ Kenya ũrĩa maũndũ mamwe na maũndũ mamwe tutua maũndũ na twagĩrĩirwo ithuothe gũkorwo na marũrũ maingĩ mũno na tũrũrũngane to mũhaka tũcine kana twakie mataĩri but tũrie ciũria until we ask these fundamental questions noguo tũngĩona anja ya kũhotomia maũndũ ta maya tondũ the next item ũkũigua atĩrĩrĩ twareherwo njanjo iria twĩragwo nĩ mandatory ũrekerwo njanjo ona ndũĩ nĩ ndũ ndũĩ nĩkĩ ũrekirwo ndũĩ nĩkĩ wathecwo tondũ ndawa nyingĩ cikoragwo ciĩ clear ihana maĩ rĩ ũĩ nĩkĩ wekirwo. So is it a trick atĩ gũtuĩke ningĩ andũ nĩ mahingĩrwo tutikũhota gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre? Can you imagine thaa ici kũgĩte na lockdown thengia wa marũrũ marĩa mothe twĩna mũbũrũri ũyũ? Rekei tũrĩ a Kenya twĩcirie kerĩ na rĩu nĩ ihinda rĩa kũria ciũria to mũhaka tũcine bũrũri kana tũcine ngari ciene kana gũthũkangia but tũrie ciũria. It is our right. Kũrehagĩrwo maũndũ nĩ twarega njenga eke andũ morie ciũria. Reke mũndũ atige atĩ tondũ wĩ mũmbunge kana wĩ governor kana wĩ president ũgokĩra mũthenya ũmwe ũka decide decide at expense ya arĩa ũratongoria. It doesn't make sense. And for me it's draining. Ndiraona ndageria kũcaria logic atĩ tũgatigĩrwo facility for what? Tũratigĩrwo facility ya gwĩka atĩa? Ndũthare andũ Mheshimiwa Ikua nĩ ndĩrona ona ũguo no ngariuga harĩa quarantine irekĩrwo wacoka thutha ũkĩroraga counties iria cirigicĩirie you know ciothe iroka igũcoketie thĩinĩ wa central. Yes. Na nĩ ndĩrona yambĩrĩirio nginya nĩ Mheshimiwa governor wa Embu Cecily Mbarire nĩ areganĩte na ũhoro ũcio mũno. Nĩ ndona mũndũ ũgwĩtwo Kĩũnjũri okĩrĩte na hinya mũnene mũno kuga tũtikũreherwo mũrimũ hakuhĩ na ithuĩ. Andũ ana nyuki nao marokĩrire nao no marakĩringaringirwo na ndĩraigua ta he andũ aigana ona maragurarire na erĩ ngwĩciria marakua thutha wa maandamano marĩa mekuo. Rĩrĩa mũtongoria wa bũrũri egũkĩra akauga niĩ ndetĩkĩrire agacoka akoya akauga no to gwĩtĩkĩra tu ndĩreka ũũ tondũ nake my predecessor 2015 mũndũ gwĩtwo Uhuru Kenyatta nĩ he ngirimiti mekiranĩire na mabũrũri ngirimiti ya atĩ Kenya no ĩtuĩke a quarantine country. Haha engineer Jega mũndũ angĩthũra ũrĩa ũngĩ amũruta mbakĩ-inĩ ũru nĩ ũguo nĩ ngwenda kwamba gũkwĩra atĩrĩrĩ it is beyond imagination atĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩikara thĩ mbere ya kamera ta ĩno ĩndorete agerie kũ-justify kĩrĩa kĩratũma woe arwaru kuma Congo kũrĩa magwatĩirwo nĩ mũrimũ ũmarehe gũkũ kũmarigita. Ũnjĩre atĩrĩrĩ ũngĩcokia meciria maku thutha hanini rĩ na nĩ waigua injini nĩ atwĩra rĩ ona ndigwĩciragia tabarĩra ĩno nĩ ĩgũthira tũiguithanirie kaũndũ orona kamwe na injini gwĩciria nĩkĩo kũnjĩraga thiĩ kahora abotige nĩkenjarie gwĩciria nĩkĩo kũnjĩraga thiĩ kahora abohorere ndũgathũkie meciria nĩkĩo kũnjĩraga thiĩ kahora tondũ nĩ aramenya onake nĩ ngoro aracenjia onake arorete o mwena ũyũ eherere andũ mena mĩtugo ya mũthemba ũyũ. Tareke nyambe ngũtarĩrie kahanini ngwĩre kũu nĩ gũikia gĩkuũ ndahi kũu nĩ kuoya gĩkuũ ũkagambia kanua na ũgakira
na hindi ureka uguo ri ureka uguo wina matanya mariko nie ngwiraga ngutura ndimwiraga ma agiko niyo ndaciarirwo guti hindi ngetikira kugia thirito na ngoma tondu njigua ni ari mutingo ena hea no undu uria ngwenda gukuria ni atiriri mundu gwitwa Njirongo atanathiri aikarire thiini wa kamera teno agituganira rugano rwa hindi ya wathani wa Koigi Oterwo uria mekire madampire toxic chemicals na guku ruguru na kumanagia na hindi yo ri preferences cia cancer ri ciri mwena uria iri irorete mwena uria irathi that guy told us on camera uguo niguo atwirire ndatumira miario yake uria ukwenda gukararia ri athie arute miario athake we nawe ni woka ona ona rukungu rutana horera ri oiga turenda gwikira facility quarantine ya facility hana nyuki my friend do you even have an idea what Ebola is ginya America oene na niyo the most advanced medical country in the world matingota kuhandle Ebola we have cases cia America hindi patients marorete magethie kuria moragire ginya ndagitari in America guku mekura ginya mundu wa kuhata no mekomorama marutitie nako infection ya Ebola ni by contact so hindi wa murehe hau ri that particular military camp is not in isolation ndiri in isolation etungatagwo ni andu maria maikaraga na nyuki oro muthenya no mari inuka no nginya mundu ucio ari thiku na inuke arabatara tu go come into contact na ka virus kau akainukie mucii mwana akoe agatware cukuru kau na kesi na icio ciothe cie cukuru cikoe muthenya ucio tondu you know how virus operates ni uhoro ule virus cikoe ka virus kau ciinukie mucii it is done mwaki wa nyeki na kenyi no ime rucini oke Kiambu we are done matatwire ingerire kumanagia na ndagika iyo bogari endia mundu wakwa ni twathira na tutio tungimirutia na ko tungimihita na ko tungithi nako andu acio a America ri immediately marikia kuruta ithako ri mararuta ngwenda gwita wana marikia kuruta marathire maheana travel advisory na maramiandika ni turanda andu aitu matigathie Kenya was that the intention can we try and read in between the lines wera andu aku matigoke guku niki na niwe we ugukaga kuga ati urehere andu aku guku macoka mararuga munene mariga ona munene ri ona tithio turoigire niwe uratwirire kana no twike uguo nie ndireciria atiriri kwina thina na thina uria munene muno twinaguo ni thina wa utongoria na nie ndiramenya kana hihi ni andu matete gatongoria kana ni aria maratutongoria matete gatongoria tondu maundu mangi njengari no ugerie kumatariria na ciugo cia kanua mareme wire roho mutheru oke akunengere no ni ndi ndacaika ni ndiui guthioma tondu mugatoreki gwitu tutithiomaga my friend ni ndiui kwaria na nimi no maundu maya nigetha utaririe mundu uyu niki kiramunyitire areciria kurehe murimu gatagate wa gwake ri no uthiomire ukigie na roho mutheru kana mwaki ugia kana mwaki mutwe nigetha ukimenya niki giki ararehe tondu riri urenda gutariria atia ati tutire na capacity ya kuhandwa murimu uyu na mundu uyu ngireheo na andu eri hau ni maiganite magwati acio the meku na town iyo interactaga na the rest of the country all muthenya what do I need to tell you why do people andu mahingaga boda ciaki ini uramenya homa kou andu mararwara homa kou mundu agathie thibitari ginya ndawa cia blood pressure gutire cia covid amenya mwino ere tondu cia Ebola kurutako nyumba kai maundu maya kai ndiraria ruthiomi mundu ataranyita thirikari please we can't afford in other words tutingihota kuramata murimu wa Ebola as a country we don't have that capacity handu ha gugikira andu othe in danger tondu marakwiria ni one time ri tikaba ugitikire ni urainuka handu ha gugikira andu othe in danger tondu riu uragikira andu na by the way reke ngwire undu kiambiriria ri mundu ni akoragwo ekite mathabu ma kiria matukuya ugikorwo wina marakara ma ngoro ri uthie kwa njenga kurehe thina tondu mburi ciake ni iri mugunda gwaku ri uthiaga wina marakara muno no gakinya ku ukoria atiriri njengeku eko itha wa mbui ndirenda kwaria nake ukarehe thina muno tondu itha wa mbui ri ng'ombe ciake ni irire gwaku no ni uri ruru kengwirwa guthia engine ciaku ri ungiaga kurora undu ucio na kihoto ri itua kiugo tu kuigathi kuria kwa njenga ongikaigwa mundu mwino iri akiuga atiri wanyenjeire iriku ngai agithika ndukanenjere mundu irima tondu irima riu no uringire we mwene no turakiriru na andu a muthemba ucio nyingi ri nigukiira atiri ngai giturangire tukiria ngoriai tondu othi mbitari ndanga wekihuragwo madomba ni ngai aya ari ni maturigithitie na gikombe giki ngai twehererie ai jini no kuhura ruhi jitekeria we gwete kiria ugitiriha gitiriha
wanire bũrũri ũthũkĩtio nĩ siasa na ndĩrona my colleagues no siasa menda kũhũra irĩkũ mũrimũ nĩ siasa no igũtũkĩaria thoko kirĩte okay nikĩo ndĩragweta emotion battalion kamenyera gũkĩra mũyũ ũrĩ kuga atĩ no niĩ ndirĩ hau gĩthũngũ nĩ kĩrakũrema one thing they got rĩrĩ tukĩanjĩrinya I think I was the first one to condemn na ndĩ thirikari-inĩ in fact tondũ Mbote etĩkĩtie mũndũ wothe wa thirikari no gĩ support anything o ta ũrĩa we ũndũ wothe ona ndabaga gũthoma content apaga kũria umĩte kũ akarega nĩkĩo rĩu rĩ atuĩkire surprise atĩ mũndũ wa thirikari angĩba support yake ona nĩ ũgũbutwo wĩra we niĩ tũtihanaine niĩ we nĩ njũĩ wega na mũũru na ti maũndũ mothe moru supportaga na ti maũndũ mothe Mbote mega mũbatiĩ kũpinga ai tondũ wĩ mwena ũcio tũrari ũhoro wa Ebola wega wa Ebola wĩ njoke njuge atĩrĩrĩ wamba weheria siasa rĩ ta rĩu he ũndũ Njenga agwetirio igatĩrĩrĩ niĩ ndambia ndakonde mũndũ ũcio no acoka muga atĩrĩrĩ no kwĩ agreement ĩrĩa yumĩte kuo yacainwo nĩ thirikari ĩrĩkũ no tondũ he mathĩnja tũngĩenda kũmĩra ithuĩ tũtambe kuga maya nĩ moru no gũtirĩ mũndũ ona Mbote enda gũtua hau ha agreement ndanenda kuga harĩ na mahĩtia tondũ nĩ selective njuge atĩrĩrĩ bũrũri ũyũ nĩ twĩharĩirie kũũhonia ithuĩ tondũ atongoria rũciũ nĩ ni mwezi mwana ngari nawe na Mbote no twĩko atĩrĩrĩ andũ othe ũkũgwetaga twambaga gũthoma taitũ yaima kũrĩ ũ ndikwenda gũthoma ũndũ ũcio nĩ mũru njuge ũũ bũrũri ũyũ nĩ witũ ithuothe na bũrũri ũyũ rĩrĩa wathiĩ irima tũkauga no wathiĩ irima no rekei matwĩtĩkire kwehereria maũndũ ma siasa na njĩra ĩno nĩ ndaigua mũkĩgweta Gĩkũyũ handũ niĩ ngũgweta njugire atĩrĩrĩ ona ĩngĩthiĩ Wajir kana Turkana they are Kenyans korwo muoroto ũrarĩ kũrehe Gĩkũyũ-inĩ rĩ angĩrarehete Kiambu kana Murang'a gũtirĩ military one thing ĩtũkorwo Gĩkũyũ gĩtangĩtetwo tondũ icio siasa itarĩ na kũrĩa irĩ ona Nanyuki wĩtĩkania nani mũndũ wanagĩthiĩ ndũĩ anga matigĩthiĩte anga mũno Nanyuki is a metropolitan arĩa bekuo the biggest population nĩ Gĩkũyũ the thing atĩrĩrĩ nĩ Kenyans othe me hatari-inĩ ti Mũgĩkũyũ na icio siasa nĩcio thũkĩtie bũrũri ũyũ tũraria ũhoro wa Mũkenya o toguo iga no wenjeirie Mũgĩkũyũ ũrĩa ũngĩ ona ũrĩa wĩturũkana nĩ Mũkenya no tũhingo ciothe twarĩonaga ritho rĩa Mũgĩkũyũ rĩ he kĩndũ kĩmwe niĩ ngwenda kuga bũrũri ũyũ gĩgũtũcokia thutha mũno nĩ hingo ciothe tũkĩnyua maĩ twareherwo maĩ niĩ maya na mũkabira haha na nĩ maĩ marehwo tondũ ũrĩa wandehere ti Mũgĩkũyũ ngambagia kũrora ngirathi ĩno ĩ nuthu tondũ ndĩ Mũgĩkũyũ no yakĩraihũrĩria no ndĩreciria atĩ no gũkinya kũrehaga yaringithia tondũ bũrũri ũyũ nĩ wothe gũtirĩ andũ atangĩselectwo nĩ twambe tũkondem Ebola ona yathiĩ Wajir ona yathiĩ Busia ona yathiĩ kũ rũrigi rwothe rwa Kenya tũtikwenda quarantine ya Ebola tũkinyie hau tutekwanjia kũrehe siasa atĩrĩrĩ nĩ ithuĩ tũrorete kũninwo tondũ ona ũcio wĩ Busia angĩninwo ti Mũkenya no yanagĩria kayo wa Kenya that is the word na niho ndahũra nao ndĩbatiĩ gũkorwo na yanjĩrĩirie ndĩbatiĩ gũkorwo ĩtĩri-inĩ wa Kenya tondũ ritho rĩragia iniũrũ na ritho rĩragia iniũrũ kuona atĩrĩrĩ ona nimba ũcio ũtarĩ mũkabira waku ena thĩna wĩ naguo we are all Kenyans ndihe na kuga nyambe njuge atĩ mweci mwĩtagwo Sharino Wambui na mũgeithia mũno nĩ MC wa Murang'a mwarimu wĩtagwo Ruse wa Rwanga St. Charles Rwanga thomithia kana gakwa anjĩra we nĩ gũcirĩte wega mũno hau atuta emotional battalion rĩ no ndagĩtarĩria nĩ ũguo ndikona ũru njua ona reta noti wĩna yakori na no anya taroma ile ndũramenya mini rĩu njoke njuge atĩ nĩ kũrĩkia tũrarĩkia nyambe njĩre andũ a Kandara ndaima haha ngũthiĩ Kandara tondũ ota ndamwĩrire barabara ĩrĩa tũrĩte tũnegenete nayo for the first time in history ya Makenji Nguthũrũ Karĩma Mwaro Kandara Gĩtuya nĩrekirwo rami na njoke njuge ira hengirekerirwo tenda thaa ici irekwo nĩ mũcaina ti atĩ nĩ ũndũ atatirekirwo thaa ici contract ground hengirekerirwo ya Makenji kinya Kandara imomokete mũno na he ingĩ ĩgwĩkirwo kuma Gathũgũ Ng'aria Gĩthumu na ndirekirwo rami thaa ici Kandara alone twĩna kilomita 66 irekirwo rami njerũ ithuĩ mwena witũ ta niĩ ndutĩtwo rami-inĩ ngacokeria thirikari ngatho nĩ gũtũruta ndoro-inĩ na makĩria chairman wa Kera wĩtagwo Anthony Mwaura kana engineer Mwaura tondũ niwe ũtumithĩtie atĩ maũndũ twanerirwo tũkona tarĩ ndoto kinya ũmũthĩ andũ akanda ũngĩmoria twanjĩtie harĩa gatitũ tũrobatĩte ũguo na Karĩma Mwaro matietĩkagia no kũhappen no thaa ici nĩ marona kũu matinga maratinda kũu na tũrauga atĩrĩrĩ thirikari mũthenya mũno ĩkaima whether nĩ
32 kana 20k no rami igatigwo nayo ũngĩnjira hũre thirikari thaa ici atĩ nĩgetha ndigekirwo rami na we ndũrĩ wanjikirĩra reke twambe twĩkirwo rami ndio faina ndio gakũnjira atiriri wendaga ndegera mi uheki thengio muno ngai wa mwati kwa kumurathima na bwana njego kaje tariki no go kare factor na niko gucaria niguo introduce ko engineer Mwaura he andu ana gwitu handu hetagwo Kanyongo ui ma andu acio nginya he mundu urakuirwo ni mai barabara iyo ni atiganeirio pio unyite guoko muthuri ucio ni aiguaga undware kwe muthuri ucio twikirire andu acio karami handu hau na gathiaga gagathie kaumarite nginya mwena uria ungi wothe koguo ni barabara ikuhingura area ya Kanyongo hau andu oro karau handu hetagwo Kanjuire wa ndire ndamina uturakorire kundu makiuga ati matimekirwo ri thaa ici ni contract tondu ri ndikitwa advertisement unyite guoko undware kwe muthuri ucio na ari twikirire andu acio karami ngugeri hari ingihota thengi muno thayo Asante Nogari ukiuga kwa heri nie nguga atiri ni ngatho njenga na no ngatho muno ni undu wa Royal Media Services gutuhe platform ino tukaraniria njuge atiriri he andu marakwirorera Shikwa Gicarue haria Mutego nyina wa nyoka Vieru Kuvi Njoroge Junior Grace wa Munyakame Muthure me hamwe na Waruthu njuge ni ngatho muno ni twacira wega na no conversations ciguthie na mbere ni ndereti micii-ini na kundu guothe njuge njire engineer atiriri wi Mugikuyu mbere ugacoka gatwika Mukenya na Mugikuigaga yanagiria kayo koguo twina maruru maingi muno ni gukorwo ati virus ino irarehwo gwitu on the other hand tutiagirirwo gukorwo uguo waiga tiri-ini wa Mukenya tondu mundu ono mwagikua ni muwe muingi muno koguo njuge ni ngatho muno tuthie na mbere turi aciari na arimu tunyitanire eke ngwire Kenya igatuika successful rire ithuothe tukaria rwario rumwe na twirane ati maundu maria matari mega tukaiguithaniria na tukanyitanira ta society njuge ngai wa mwaro mweka wega na amurathime andu akiambu maito account no nie no ngari wa mucai ngatha ya kirima na ndiraheirwo ritwa ringi mali safi koguo mali safi koguo njokie ngatho muno na mutindie thayo na no tugwithie icagi-ini tukimathomithagia asante sana tukirikia mheshimiwa njenga thengio muno wambere ona ndona ndandikirwo haha tondu ndaigua engineer njia kugweta barabara cia kwao ndona ndandikirwo haha ni muthuri wetagwo Ng'ang'a ne ndereba wa point na we chairman wa kanitha wa haria gwa Kung'u wa IPCA ndona nyandikira njira atiri ndugitume engineer ndero ndugitume engineer kwi Mwaurai agithie akiaria uhoro wa barabara ino ya kuma gwa Kung'u guthi Bithi igereire handu hetagwo Kagondo to barabara iyo ona kungiura irorete kungiura kuni ndaragwa constituency na mundu wa gwitu uria mukona nake no kiarongaga hau kwanda so kendikie ndwagire ni kwaria ngiaria ni uratuma aroka wega gacoka gahitia arenda nigetha unenge nigetha mwerekeri waku anenge itambite kuga atiriri mundu ni ndimui andu aya tutam ni ndimui uria mabehaviaga arenda nigetha njuge atiriri no igua kandara maiga mena kilomita 60 ona gutuika no akiuga iria cia kwiranira kilomita icio 60 ri ithue gwitu Ndaragwa constituency tutire twakinya kilomita 60 miaka 60 na iri yawe yathi no arenda tuthie tuingire kwaya tuine base ya tutam tutingiina wakeri no igua akigeria gukungia kawara ka oro karau haha oro karau kindu kiria matunia no gitereni barabara iyo raigua mara advertise ya kuma haria geterero amina haria ewa Kanjuire raigua kiugo Kanjuire wa ndira kumenya ni ngorika iyo ya guthiri mara me advertise gite kia oro karau kianjiriria gwikwa ati maigirire thirikari-ini yekirwo rami kana ndigwikirwo thikiriria ndiki andu ao karau mumenye ndirekirwo rami ni tondu kwina githurano irekirwo rami tondu muri arihia igoti na makiheo kilomita 60 kwao kandarari ndikie you can't shout me down you know that tukirikia andu oro karau atiriri na mathikirie tondu ni maigua ruthio miru ria ndiraria ndu tumite kundu kumwe ono wa makenji kuria kura kwa affordable housing iria itarabatarania iguikara hau ugo takiria no gutembea uria ndiraiga ni atiriri thirikari ino ri iradvertise barabara iyo ya kuma haria tuigagirira kwambata Ngorika kwambata nginya Kanjuire ni undu wa githurano giki kiroka kia oro karau by election nikio kiratumira ma advertise na matigo ona no maretu matinga uria mamenyerete o uria moyareka giki ahotwa gathama
so andå aya rä no ukora wa gä thirikari no nä makiå å rä a twetereire tå metereire harä a må ico tuone nao mundu ku mundu twambe tå tindä nao ngajaithie ndärake mwä rwo atä ona gå tinda ndå mä rä ri yakwa na Nyandarua å må thä ngwarä ria handå ha Orkarau there is a by-election coming no nginya må rå game na rå rä rä na må tikendie rå rä rä mbeca tondå andå a kä ndå kä mena kä no mbeca na maheni gå tirä kä ndå kä ngä thirikari ä no ä gä kå he tiga mbeca cianyu iria moete na maheni hatirä kä ndå kä ngä na ndoiga å horo nä wageithio må no nä andå a kuma Orkarau na manjä ra ngwä re atä rä rä metereire thirikari å guo Mike Wachiro na director wakwa wetagwo Kimani Tangĩthĩrie mũtumia nyene gwakwa inuka etagwo Wangeci ndageithia andũ arĩa angĩ ũthĩ ndakũrĩkia tondũ nĩgetha rĩrĩ nĩ mũmũre wona gwa gũthiĩ nĩgetha ndĩmũgeithie mũno nyarĩ na ciana na njuge atĩ ona nini ndakũgeithia on his behalf ti ũru ndauma na ũru andå tutamena mathina maingĩ ndauma na ũru no ũrĩa maũndũ maingĩhire thĩinĩ wa show rũcinĩ rwa ũmũthĩ asanti sana nĩ tũcokagia ngatho twamwĩte nĩ mwĩtĩkagĩra gũka nĩ mwageithio mũno nĩ Nyox wa Jubilee anjĩre mĩtambo-inĩ mũno na mũgeithĩke na nĩ mũracira wega asanti sana ngathiĩ na mbere na kuga poleni sana kwĩrĩ family ya Dorcas Nyoka Njoroge Nyongai poleni sana nĩ nderwo macakaya marathiĩ na mbere kwao mũciĩ mũthũmũ kũrĩa Wangigĩ na no nderwo mwĩna harambĩ mũthenya wa kiumia mweri mũgwanja nĩ ũndũ wa kũrĩha mbirũ ya thibitarĩ pole nĩ igua rĩu maũndũ marĩa mathiĩte na mbere atĩ harambĩ nĩ icokete mena mbirũ ya 400 so poleni sana mwĩrĩ ũkarutwo PCA thogoto mathiko marũmĩrĩre kaburi-inĩ cia mũthũmũ mũthenya wa Tuesday 9th pole sana na chairman wanyu nĩ anginyĩria riboti mũndũ gwĩtwo Gacero wa Mĩgate kuma kũrĩa Wangigĩ tukauga pole sana no tũgũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra mothe nĩ maitũ tũkĩrĩkĩrĩria ndenda kũrĩkĩrĩria na gwitũ kũndũ gwĩtagwo Kabete constituency ya Kabete nĩ rutĩte yanaruta andũ a bata mũno yanaruta mũndũ gwĩtwo Mheshimiwa Muchai yanaruta mũndũ gwĩtwo Charles Njonjo yanaruta rĩrĩa yarĩ ya the larger Kabete ĩkĩruta Mũite na yanaruta andũ aingĩ mũno na rĩu nĩyo ĩraruta ciana iria nyingĩ ciena ithuĩ tũrigĩtie constituency ya Kabete rĩu constituency ĩyo rĩ no nĩ ndĩrenda gũkũria hihi nĩ rĩtwa Kabete rĩaumire kũ rĩtwa Kabete rĩarĩ karĩ Kabete ka mũtumia mũthũngũ ũrĩa wacerete Kenya kahinda-inĩ kau na mĩhang'o-inĩ yake Kabete gake mbete yake ĩkĩũra na agĩthiĩ na mbere na gũkĩra andũ please njarĩriai Kabete gakwa tondũ kĩarĩ kĩheo kuma kũrĩ mũthuriwe rĩu andũ macemania rĩ na akiuga nĩ ekũhe mũndũ ũrĩa ũgũkona nĩ ekũmũhe kĩheo na mũingĩ ũgĩcaria na hĩndĩ ciothe mũingĩ ũcio wacemania woranagia no akona Kabete ka mũtumia Kabete ka mũtumia ũrĩa no akona gũgĩgĩtwo Kabete gwĩthiĩ ũguo gũgĩtuĩka nĩ gwĩtwo Kabete nĩ irĩ itũra rĩriganĩtie na Westlands Ũthĩrũ Limuru na Kiamba na kwa ihinda-inĩ rĩrĩ Kabete nĩ ĩmwe ya nyũmba cia toro nĩkuo nyũmba cia toro cia aikari aingĩ mũno arĩa mathũkũmaga kuma Nairobi na mĩgũnda nĩ gayanĩtwo mũno koguo kwĩna andũ aingĩ mũno oki thĩinĩ wa itũra rĩu rĩa Kabete no tũgũthiĩ na gũkwĩra kũrĩa riumĩte mwandĩki witũ mũndũ gwĩtwo Gĩkunga nĩ acerete itũra rĩu rĩa Kabete nĩ Kabete constituency Kabete gatiakĩonekanire nakĩo gĩthomo gĩa Kabete gĩthiĩte o gĩtokomete mũtindie thayũ mũngĩrorĩ magũkumia nake Jehova Ngai amũrathime.